Ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ugeni na ithuĩ tũgũcokagiria ngatho nĩwe weroragĩra video ĩno kana video citũ, tũgakũhoya na gĩtĩo. Angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ Ngeto Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ twĩna Prophet Maina wa OTC. Nĩtũmwĩtĩte rĩngĩ kuma rĩrĩa twambirie gwĩka show ici citũ, nĩtũkoretwo tũkĩaria nake na tũkamũrehe gũkũ agatũhe ndũmĩrĩri citiganĩte, na he hĩndĩ atwĩrire gwĩciria kwarĩ Januari agĩtwĩra mwaka ũyũ kuma mweri wa ĩtandatũ nĩ ũkaritũha mũno, maũndũ nĩ magakorwo me maritũ mũno, maũndũ marĩa tarĩngĩ ũrĩa bũrũri warĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ndangĩonire ta maũndũ macio mangĩhanĩka. No ta ũguo tũrathiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere, maũndũ nĩ marathiĩ makĩritũhaga mũno. Thaa ici mũthenya wa ira tũrarĩ na maandamano marĩa andũ aingĩ mũno maroragirwo, mararathirwo. Ũmũthĩ nĩtuma gwĩka show area tofauti tofauti kũrĩa tũkororaga family cia andũ arĩa moragirwo kana maroragirwo kĩrĩa me maandamano-inĩ, na nĩkĩo twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro ũyũ tũmenye umaga kũ, tondũ nĩ twanawaria haha andũ aingĩ magagĩũka o mũndũ na opinion ciake very different, no tondũ twĩna mũtungatĩri haha tũgũkorwo tũkĩaranĩria. We wĩ hau angĩkorwo nĩ ũbuataga show citũ nĩnjũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthagumia ũhoro ũcio, na tarĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere tũgakũnyita ũgeni mũno mũno makĩria. Mbere ndareke twambe tũmũnyite ũgeni. Karibu sana Prophet. Asante sana. Thank you mũno. Nyambe ngeithie mwĩroreri witũ tondũ tũtiĩrĩgaine, nĩ twakũgeithia na ngeithi cia wendo Mwathani. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na mũkĩbatithia mũkĩnjĩta Prophet, na ngĩgĩtĩkĩra na njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Njuge nĩ tũmwendete inyuĩ mũtũthikagĩrĩria, tondũ mũtarĩ ho tũtingĩkorwo twĩ handũ ta haha, na ithuĩ tũtarĩ haha mũtingĩkorwo mũgĩtũthikĩrĩria. Koguo ngaicokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra ũtungata-inĩ ũyũ. Njoke njuge ona ithuĩ tũtikĩrĩ akenu nĩ ũrĩa Mwathani atwĩkĩte, nĩguo tondũ kũrakĩrĩ kũru mũno na Mwathani nĩ aratũgitĩire, nĩkĩo tũgĩte ho, koguo tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Njokie ngatho kũrĩ inyuĩ, na njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa othe twerire moke mũthenya wa igongona rĩrĩa twarĩ na mahoya ma kũhoera andũ a mũrimũ wa cancer. Na ngwĩciria nĩ wonire ũhoro ũrĩa njaragia, nĩ wonire ũrĩa andũ meyumĩrĩtie cancer. Koguo nĩ wega andũ rĩrĩa maigua ndũmĩrĩri ya Ngai magetĩkia, tondũ ndamwĩrire nĩ andũ aingĩ mũno marwarĩte mũrimũ, nĩ kwaria mataragia. Na ndĩna wĩtĩkio atĩ mũndũ wothe wokire na wĩtĩkio na akĩinũka na wĩtĩkio, Ngai nĩ ekũmũhonia, tondũ Ngai witũ nĩ akĩhotaga na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Njuge nyonekanaga harĩa taũni harĩa OTC, nĩho tũkoragwo mũthenya wa Sunday harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a, nĩ harĩ petrol station ya Toto. Naguo mũthenya wa Sunday nĩguo tũkoragwo hau, naguo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday tũkoragwo kũrĩa bypass ya Rwai, nĩkuo tũkoragwo tũgĩtungatĩra. Ũkiumĩte na mwena wa Kamakis ũgĩũka na mwena wa Rwai, kana umĩte mwena wa Kangundo Road ũke tũroka na Kamakis ũke stage ĩtagwo Samata. Umĩte mwena ũrĩa na mwena ũyũ, bata nĩ uge ũiga stage ĩtagwo Samata. Ũngĩriganĩrwo nĩ Samata rĩ, ĩra conductor harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Wĩ hau ũguo nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa kĩ hau, na mbica yakwa ĩ hau, nĩ kĩrakuonia kanitha harĩa ũrĩ, na nĩ ũkuona hau kanitha mũnene wa ngoroba. Na nĩ tũrakena tondũ nĩ tũthiĩte wega, na andũ ũrĩa mokaga gwoka huduma nĩ ngenaga, nĩ tondũ nĩ tũhoyaga ngoro cinamĩte ikagĩa thayũ. Andũ mena macira ngona Ngai akĩmaninĩra, andũ arwaru tũkahoya na ngona Ngai akĩhonania, tondũ Ngai witũ nĩ ahonanagia, no nĩ kũrĩ Ngai wa andũ angĩ ũtahonanagia, nĩkĩo andũ rĩngĩ marũaga na ũhoro wa Ngai, no Ngai wakwa niĩ nĩ ekaga. Ngacoka ngakena mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩjoin kanitha wa born again, ũrĩa kũrĩ andũ aingĩ mũno mũndũ wa Ngai marenda gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, na hena mbere tũrakũnengere nĩgetha ũngĩenda kũjoin, nĩgetha tũkĩhingũra tũkorwo twĩ hamwe, na no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mĩbango ũrĩa ĩhana, nĩgetha tũkĩhingũra, we tũkũhingũra wĩ mũcirika. Tũrabataraga passport gaku, namba yaku ya thimũ na ID number, na ũkũhũthĩra namba ĩno, tũgĩthome namba na namba nĩ 0743 56 30 43 0743 56 30 43.
iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra ũkwaria na mũndũ wĩtagwo Pastor Ruth, nĩ ndungata ya Ngai ũteithanagia wĩra wa Ngai nake, na nĩ mũndũ mwega na rĩrĩa itakĩrĩ kuo nĩwe ũnyitagĩrĩra agatungata andũ wega na magakena, na ndoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ makanjĩra nĩ monete Ngai. Koguo wamũhũrĩra mwĩre ũrĩa ũkwenda, ona rĩngĩ ũngĩnjetha mũno wage kũnyita ũmũhũrĩre nĩ egũkũnyitithania naniĩ. Koguo njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, tũracokia ngatho mwaka no ũragĩthiĩ na mbere na nĩtũthiĩte wega, Mwathani atũtwarĩte wega biũ, na itĩ no tũrathiĩ tũgũrĩte na rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia tondũ tũtigĩtie itĩ 200 no nĩtũgĩthiĩte wega. Koguo itĩ 200 andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ aingĩ mũno, o mũndũ angiuga agũre gĩtĩ kĩmwe kana nĩ ũgũrĩte kana nĩ wagũrĩte mbere kana ndũgũrĩte, ũiguithĩke tu thĩinĩ waku nĩ ũkwenda kĩgongona gĩkĩ rĩu tũgĩũka rita rĩrĩ rĩngĩ tũheane ndĩti ya kũhingũra, tũgũrĩre gĩtĩ kĩmwe nĩ 3,500 no tũngĩona itĩ icio 200 no kũheana ndĩti ya kũhingũra, na kũrĩa Saudi nĩ gũtũmakia mũno, ĩyo no tũhote ona gũkombora mũthenya ũrĩa tũrahingũra kamũiria tũkĩgĩa na Saudi itũ. No nĩndĩretĩkia kwĩna andũ meho njũĩ nĩ megũtũteithĩrĩria, nĩ tũrĩ ngurubu he andũ a diaspora makorwo mahingũrĩte ngurubu na nĩo twanjanirie nao kũhingũra kĩgongona o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Twambanĩrĩria kũgũra kĩaya gĩa kanitha mwaka ũcio waguo ũkinyĩte hamwe na arĩa angĩ meyongereire, na ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo no kũnjĩra kana wĩre Pastor Ruth ũingĩre, tondũ nĩ maraigire nĩ mekũgeria mũno o ũrĩa mũndũ ekũmũhotithia tũgĩe na Saudi, tũtikakombora kana tũi tũkahoya. Ngai amũrathime inyuĩ mwetĩkĩrie kũhingũra ngurubu ĩyo na mũtirĩ mwanoga, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na nĩ andũ aingĩ mũno mandũmĩte ngũgeithie tondũ we nĩyo kĩonekanaga ndagĩtheka mũno, nĩ aingĩ mũno ingĩtua kũmatambũra haha, nĩ aingĩ mũno, ona mũndũ wĩtwo Ruth kũrĩa Amerika njĩrĩte ngũgeithie, merĩga gũtũcerera harĩa kanitha-inĩ, hena mũthuri wake mũthũngũ na mũndũ ũgwĩtwo Karo nake akoragwo kũrĩa Amerika, nao nĩ a Kawangware na angĩ aingĩ mũno. Rĩu we ũhana mũnini wa pastor wa Reverend, andũ marakũmenya mũno. Ndagĩthĩka mũno na ithuĩ twaugire nĩtũgũcera kanitha-inĩ tũtahingũrĩte nĩgetha tuonie eroreri aitũ progress ya kanitha na harĩa ũkinyĩte, ũguo nĩtũgũbanga mũthenya arabu tũmũmenyithie nĩgetha tũkorwo tũgĩcera kanitha-inĩ. Twarĩkia itĩ no gwĩta tũgwĩta nĩgetha tũmũke tukioe tuonie andũ harĩa tũkinyĩte na nĩtũgũkena. Mbere ũngĩtũ-support nayo either gĩtĩ kĩmwe kana ũrĩa Ngai egũgũteithia, ona ũremwo kũgũra gĩtĩ gĩothe no ũhote kũruta ciringi ciaku 500 nĩ 0723 006 332 0723 006 332, na namba ĩyo nĩyo yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo ĩtarĩ mũndũ ũngĩ. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa moragia marĩtwa makwa, marĩtwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Wilson Muthondu Irũngũ. Rĩu mũndũ ũthiaga gũtũma na nja ekĩraga Reverend Maina wa Gũtici ageterera ona rĩngĩ itingĩraga tondũ wĩna nja ũgĩtũma rĩ no nginya wĩkĩre rĩtwa rĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ, nĩwona rĩu cikarega gũthiĩ. Rĩu njĩtagwo Wilson Muthondu Irũngũ kuma kũrĩa Mũrang'a. Ngwĩciria nĩmakĩigua na tũgakĩhoya korwo mũgĩ-support prophet nĩgetha itĩ ciaigana mũthenya ũyũ ũngĩ tarĩngĩ tũgĩũka rĩ tũgoka tũ-announce date ya kũhingũra kanitha. Akĩrĩ guo. Yes, tutanathiĩ nderethi prophet no nyende wambe tũhingũrĩre na mahoya. Thengiũ. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo we mwene hinya wothe, tũgũgũtĩĩa na nĩtũgũkwambararia Baba nĩ tondũ ithe witũ akanya gaka watuonera Baba kuma rĩrĩa twĩrĩga ithe witũ kwaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ithe witũ nĩtuonete hinya waku na tũkona ũhotani waku Mwathani, kuona nĩũtũmenyereire na ũgatũgitĩra Baba. Thengiũ ithe witũ Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria twaragia Mwathani nĩgetha ũkinyĩrĩre andũ aingĩ arĩa morĩtwo nĩ hinya, magĩe na hinya, magĩe thayũ, ona arĩa ithe witũ magĩkorwo mena maũndũ ithe witũ maritũ matiganĩte kana magerio ma mĩthemba yothe, ithe witũ wĩtĩkagĩre kũmateithia kũhĩtũkĩra mahoya ona kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Thengiũ Mwathani tondũ andũ arĩa tũkoretwo tũkĩhoya nao nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer Mwathani. Mũthenya ũcio ithe witũ nĩwatũmire ithe witũ kũgĩe na mũndũ twanahoya nake ithe witũ na akahona Baba, na agĩũka akiuga mwana wake nĩahonete mũrimũ wa cancer, tondũ rĩrĩa ndahoyaga ithe witũ nĩetĩkirie na akĩnyita TV na agĩũka kũruta ũira atĩ mwana wake nĩaumire Kenyatta na cancer ĩkĩhona. Ndĩna wĩtĩkio ona aya ithe witũ maratũthikĩrĩria mũtiramakania ĩkinyĩte stage kĩ, no nĩ atĩrĩrĩ Mwathani
we ithe witũ nĩwe mwene mĩrimũ mĩthemba yothe, we nĩwe ũĩ kũrĩa yumaga ona kũrĩa ĩcokaga gũthiĩ, ithe witũ nĩ ũĩ. Mwathani ndakũhoya, ithe witũ ũromaiguĩra tha, reke ithe witũ tũkaigua makĩraha ciama cia ũrĩa ithe witũ ũmekĩire, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũhonanagia. Mwathani ndakũhoya, ona arĩa angĩ mangĩkorwo na mĩrimũ ĩtiganĩte, ona mĩrimũ ithe witũ ya ngoro, ona mĩrimũ ya mĩthemba yothe, Mwathani ũromahonia na ũromaiguĩra tha. Arĩa mena macira, Ngai ũromateithia na ũmaiguĩre tha, nĩ tondũ ithe witũ angĩ Baba manaiga wakiri Mwathani na magekora me hatĩka-inĩ ya gũtunywo indo ciao, no nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku, nĩ njũĩ nĩ ũrĩmaririkanaga na nĩ ũrĩmahotanagĩra. Jesu nĩ tũragũthaitha Baba nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, ithe witũ nĩ tondũ wa moritũ marĩa makoretwo marĩ kuo. Mwathani twatũheire thirikari nĩgetha ĩrũage na ene bũrũri. Mwathani Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ndwatũheire bũrũri ũyũ tũrũage na thirikari ya bũrũri ũyũ. Mwathani ũyũ no roho mũũru watonyire nĩgetha ithe witũ bũrũri ũyũ ithe witũ ũgĩe na ũitĩki wa thakame, ithe witũ ũgĩe na rũmena, kwage ngwatanĩro, nĩgetha ithe witũ Ngai arĩa marĩ muoyo, Saitani one kanya ithe witũ ga gũtũhurunja na gũtũhũrithania na gũtũmenithania. Mwathani ithe witũ nĩ tũĩ andũ othe kuma mũthamaki kinya ũrĩa mũnini, ithuothe tũrĩ aku Baba. Jehova Ngai, we nowe ũngĩhota kũhonia bũrũri ũyũ, nowe ũngĩhota kwarĩria atongoria aitũ, we nowe ũngĩhota kwarĩria andũ a bũrũri ũyũ, na we Ngai nowe ũĩ kĩrĩa kĩna thĩna, na Ngai nowe ũĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo, nĩgetha ithe witũ thakame ĩtige gũitĩka, ona wanangĩki wa indo ũrĩa tũrona indo ikĩiywo Baba, ithe witũ maũndũ macio matuĩke ma gũthira. Jehova twagĩkũhoya nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku, gweta kiugo kĩmwe Baba, nĩgetha bũrũri ũyũ ũhone. Mwathani tũkwenda ngwatanĩro, tũkwenda thayũ, tũkwenda thirikari ĩna thayũ, tũkwenda thirikari ĩrenda andũ a bũrũri, ona andũ a bũrũri mende thirikari yao. Mwathani ona mwena opposition, ona kuo gũtiagĩte mahĩtia Baba, nĩ twakũhoya Mwathani, ona kuo tũngĩenda thayũ, ũngĩenda ithe witũ kũigua makĩaria maũndũ marĩa mangĩtũma bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, nĩgetha gũtige kũgĩa na rũmena. Weka o ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ njũĩ ithe witũ nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ, Jehova Ngai, nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka Baba. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ manogete nĩ thirikari, ona matingĩenda kũigua thirikari ĩkĩhoerwo, no we nĩwe mwene thirikari tondũ nĩwe ũmĩheanaga, na gũtirĩ bũrũri ũtarĩ thirikari wayo. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre kũingĩrĩra na ũtũteithie Mwathani, tondũ tũtirĩ na gĩthimi ona gĩa thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ũrĩa ĩgakorwo ĩhana, ithuĩ tũtiũĩ Baba, we nowe ũĩ. Twagĩkũhoya thayũ na kĩrathimo gĩaku Mwathani, na bũrũri ũgĩe na thayũ, na andũ arĩa ithe witũ matigĩtwo nĩ andũ o Baba kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo, Mwathani ũromagiria maithori na wĩtĩkĩre kũmahe hinya, nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Weka o ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgooci irogũcokerera, na andũ arĩa indo ciao ciyĩtwo Mwathani magacoka na thutha ithe witũ kĩmũtũrĩre, ithe witũ ũromoya rĩngĩ tondũ nĩ woyanaga, maiguĩre tha Mwathani. Angĩ nĩ marũni menamo, angĩ ithe witũ maraiywo indo ciao, mĩrimũ ĩranjĩrĩria Baba, no nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku, nĩ njũĩ nĩ ũkũmateithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa makorwo mabũrũri ma nanja, Mwathani nĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku, ũromaririkana o bũrũri ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ matũthikagĩrĩria, mathĩna mao mothe Mwathani nĩwe ndanengereria, ithe witũ ũromakuĩra. Arĩa matarĩ mawĩra, ithe witũ mahe wĩra Baba. Arĩa arwaru me mabũrũri ma kũnene, Mwathani ũromahonia. Arĩa marahinyĩrĩrio me bũrũri wa ũgeni, ithe witũ Ngai ũromateithia Ngai, na warĩrie mũthamaki wa bũrũri o bũrũri ithe witũ, nĩgetha ithe witũ mũtũrĩre ndũkaritũhĩre andũ aku Baba. Weka o ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Ona bũrũri wa Amerika Mwathani nĩ twaiga guoko-inĩ gwaku Mwathani. Arĩria mũthamaki waku ithe witũ Trump, ithe witũ Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mothe angĩciria na ũgĩ wake Mwathani angĩka, nĩgetha herithie andũ a bũrũri ithe witũ kana mabũrũri. Mwathani twagũthaitha ũrotũma ngoro yake ĩgĩe na thayũ. Arĩria ngoro yaku Mwathani, tũtikone andũ aitũ magĩcokio, tũtikone makĩhinyĩrĩrio, ona tũtikone ithe witũ magĩkwo maũndũ mangĩtũma ngoro ciao ciname. Twatũma hinya waku Ngai na ũhoti waku Baba. Weka o ta ũguo, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Mabũrũri marĩa mena mbara Mwathani twamaiga moko-inĩ maku ithe witũ. Arĩa maikaraga mabũrũri macio
ene mo ithe witũ Ngai nĩo mandĩkĩte andũ aitũ baba twagĩ gũthaitha Ngai wĩtĩkĩre ithe witũ kũnina mbara o yothe ithe witũ gũtirĩ mũndũ tũngĩenda akue ona wa kabira ĩrĩkũ Mwathani nĩ tondũ we nĩwe mwene muoyo Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ithe witũ horeria mabũrũri Mwathani ona mbara ciothe irokinya mũthia nĩ tondũ wa wega waku rĩu ũguo nĩguo twahoya tũĩ ona marĩa tũtanakwĩra Mwathani no gũtũhingĩria nĩ tondũ wĩ mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Yes, prophet. Ũmũthĩ tunagwetha nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Twagwetha nĩ ũndũ wa maũndũ wagĩrire. Tũikarĩte haha ũgĩtwĩra ũrĩa gũkũhana kana ũrĩa gũkahana. Twawĩka ũguo twaga gũthiĩ. Na rĩu thaa ici nĩũrakĩonire hena kĩgongona kĩrakwo kũrĩa Thibira wa Iregi. Nĩnjuĩ ũndũ ũcio we ũrawoya atĩa? Rĩu ũndũ ũcio ithuĩ Ngai ndatwarĩirie nĩkĩo tũtawarĩtie no nĩtũgĩte kuma mweri wa ĩtandatũ nĩgũkwĩyumĩria maũndũ maingĩ na ingiuga ũndũ ũcio ũrokire nĩ tondũ twanaheana ndũmĩrĩri ya gĩconoko kĩrĩa kĩng'etheire mũthamaki nĩkĩo aragwetire ũndũ ũcio arĩ o njĩra ĩmwe ningĩ ya kũmũconorithia tondũ gĩconoko nĩ kĩnene kĩmbere tondũ ũndũ ũcio ũrarũirwo naguo nĩ Wakenya kinya atungatĩri mararũa na ũndũ ũcio njoke njĩre mũthamaki atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kĩgongona gĩkĩ tũraka gũtingĩaga mũndũ ũmwe mũtongu biũ Ngai arathimĩte angĩaka kanitha ĩyo ndĩraka wika na arĩkie no kanitha ya Ngai yakagwo nĩ mũndũ ũmwe yakagwo nĩ gĩtonga na mũthĩni ũngĩkona kanitha ĩrakwo nĩ mũndũ ũmwe ĩyo nĩ ya mũndũ kĩũmbe na ũngĩkona kanitha mwaheo kĩa handũ nĩ mũndũ tarĩu tũhe kĩa gwaka kanitha na ndũnaneana taito ya kĩa kĩu we menya kanitha ĩyo mwaka nĩ ya mũndũ ũcio mwene taito tondũ no gũkagĩa mbara ũguo kwa Ngai kũrutagĩrwo nĩ andũ othe kwa Ngai kũheana nĩ kũheana kuma ngoro atĩ nĩ ndahe Ngai tungatagĩrai hau rĩu kĩrĩa kĩhĩtagia nĩ andũ arĩa macokaga maheo magacoka makendia nĩ ũru mũno tondũ kĩgongona kĩu gĩkorwo kĩheanĩtwo nĩgetha bamĩrĩ ĩyo ĩrathimwo tondũ nĩyo yaiguithĩkire ũndũ ũcio ũguo njuge atĩrĩrĩ kĩgongona kĩu araiga gĩakwo-rĩ gĩtirĩ na Ngai kĩu ĩgũkorwo ĩhana o tarĩ nyũmba ya mũndũ ningĩ no wega tũkarora maũndũ mbia icio-rĩ ona kaba cingĩratwarirwo mathibitarĩ ciongererwo kũrĩa SHA ĩtararuta wĩra iteithie andũ ningĩ ũngĩtara mbia icio araugire ĩrakora kĩ 1.2 billion 1.2 billion ũngĩtara mĩaka ĩrĩa Ruto enayo na kĩgongona kĩrĩa araiga egwaka mbia iria ekũhũthĩra nĩndĩrekire ithabu mũcara wake ũkoragwo wĩ kĩ 1.2 nĩguo o mweri ndĩrona agĩrĩirwo gũthũkũma mbia icio atekũhutia ona tĩri nginya kũnyua cai wa 10 agĩrĩirwo gũthũkũma mĩaka 84 mũcara mĩaka 84 atigĩtie ĩigana na akoretwo gĩtĩ-inĩ mĩaka ĩigana nĩndĩrekire ithabu no nĩrakĩmenya kĩrĩa mũnene wa bũrũri nĩakĩrĩ biacara ciake ingĩ akĩrutaga atĩrĩrĩ karĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo nĩgetha ũrute mbia icio ciothe-rĩ nĩ kuga wĩna mbia nyingĩ nĩwĩkagĩte maũndũ maingĩ na tondũ ũkĩũragio ũkĩrutĩte ciaku kũrĩ na ũrĩa kũrĩ mbia icio ona andũ gũtinda agĩaka kĩrĩa gĩ State House-rĩ ona no gĩakwo na kĩagĩa andũ tondũ nĩ kĩa mũndũ ningĩ angĩkorwo niĩ ingĩenda gũthiĩ State House ndingĩhota-rĩ tũrĩthiaga atĩa Sunday tũrĩkĩgerwo nĩ ndege tũkaingĩrio ĩndĩ twambe tũrĩkie ici ciĩna gũkũ rĩu harĩ bilioni icio-rĩ rĩu ona tũtingĩratinda tũkĩgiĩkanĩtie ici 200 aca rĩu icio nĩ kũrĩkia na Saudi agũre twambe tũrĩkie kanitha iria irakwo na gũkũ tũcoke twake kĩrĩa tũcoke andũ arĩa me bũrũri wa Kenya-rĩ twambe tũiyũrie kanitha iria njake nĩgetha iria iroka-rĩ tũgakiuga kanitha nĩ ciaiyũri ekũruta cirika kũ na no rĩhunjagia na nĩ kĩao na ningĩ rĩu gwakarĩke gũgĩtũra kũ atigĩtie ihinda rĩigana atĩa ona nĩagĩcoke rĩngĩ agathama nayo
akametigoro ku koguo riu ri ni raikirorire kinya ithiramu ni rarahukie na igokoro kanitha ni rako ku ona ithuĩ turenda muthigiti wike atia andu acio ni mari hinya akurino no ithuĩ twagire hinya tutire mundu tete no nie negenaga Kushira marakiuga kuringana na gatiba ri presidency is a symbol of national unity na president abatie gukorwo wa dini fulani no niona gwaka kanitha ni kuga atiriri we ararugama na Kristo tondu ni mukristiano ararugama na ndi wathirite ahunjia makoragwo ku State House acio makiganagira hau kanyumba ka mabati maragia kirwenge yaki acio no matiko hau ati maho ni undu uhoro wa Ngai acio ni kiria monaga hau kune hindi mona nyumba ya mabati kanitha ya mabati hau koguo riu ri no ukoriro ringi arikia ri no ukoriro arenda gutuika apostle no ukoriro arenda gutuika apostle ndio andu makiuga magikiraga wimbo karia kanitha ritajengo na kisa na ni ati ni mona mwaki ni no ndimwire atiriri athie kwananga bicio tondu kanitha iyo ni kaga iyo ni kaga no kurihagirwo andu guthi kumiihuri koguo na ti kundu ngithii uhoe uigue wina ukorwo na freedom iyo ya mahoya asa kundu ratinda ati ukirorwa ngaki nduriuma hari ori ni urero ndugakire iyo ndingiteithia bururi na kiu ri riu tikio kigongona kiria Ngai aritie uhoro wakio nere wa Kenya kana athuri aya a maithe maitu a mau amorie kigongona kiria Ngai augite gia kuri kiari gia kwatia kiu no gio kingihonokia bururi nona gia kuri kigongona kiu githiago ni andu othe tondu ni merite Ngai na mwihitwa ati Ngai ungigatuhotanira ni tugagwakira kigongona riu na Ngai amahotanira ni mariganiirwo na ari korwo marateithiririo gwaka kigongona ta kiu nigetha mauge atiri Ngai augite gia kuri twagirirwo gwika atia na atia twagirirwo kuhoyaga atia na nie ni njiguithikaga thiini wakwa kigongona kiu ni kirabatarika muno nigetha riria bururi warituhana wagia maandamano ta maya ri na ikuũ kana ng'aragu kana mĩiyũro ya maĩ ri andu magathiaga kũu magakaĩra Ngai nona no mwaka gwakoragwo na mahoya ma andu othe nona kigongona ta kiu no gikorwo gikiega muno na kigongona kia bururi ri tita giki ndiraka tita kiria uthiaga tita kiria ucio ngiathiaga kana giatungatiria acio angi kigongona kia bururi giakorwo gia bururi toguo athuri acio merite Ngai ni tugagwakira kigongona nigetha tugucokagirie ngatho na riria kwagia na moritu tugoka tugakaira ritwa riaku no nona bururi wa Kenya nduri kigongona kiaku nona na riu andu athuri a mau ri nao mathiete mathiririkiire na riu rore marathi mathiririkiire marakirwo bara ya mau riu na mathikamia ikiuga ni kurika ri ni thio tugukorwo na igana mau na ndio kana megũkorwo matigarĩte megũkorwo na ngari cia kũgeraga kana no gũkuagĩrwo kuo kana nĩ ndiũĩ no kaba kũngĩrathondekirwo thibitarĩ kana mbia icio ciraka kanitha gũthondekwo thibitarĩ special ya andũ a mau peke yake na matikarĩhagio niĩ noguo ingiuga tondũ no makene na mahoyagĩre bũrũri maũndũ maya mothe nĩ gĩconoko kĩrĩa kĩrĩ mbere ya muthamaki na Ngai arĩ ona hinya tondu mũndũ ri nĩ arĩ gĩconoko kĩrĩa kĩmũkoraga na gĩconoko-inĩ kĩu ri angĩkorwo wĩna Ngai ri Ngai nĩakũhotanagĩra ona rithi ndirarehetwo na gũkario mĩario mĩingĩ social media ĩtwo gĩconoko na nĩ ũndũ bara icio nĩ cia Ngai ri ndirabatara kwĩrũĩrĩra niĩ ndĩrabatara ngire mwene ũhoro ũrĩa njaragia ri erũĩrĩre we mwene no niĩ ndirabatara kũrũĩrĩra Ngai ona ndirabatara gũcokeria mũndũ ona ndirabatara gwĩtheria mũndũ atĩ nĩgetha wĩtĩkie atĩ mami aikaraga nyũmba ĩiga kana nĩ ya ndoro kana nĩ ya nyeki ndirenda gũcokia atĩ kana niĩ njikaraga nyũmba karumu kamwe ona korwo nĩ karumu kamwe nĩ kega tondũ Ngai ahete hinya wa karumu kamwe na ndwagĩrĩirwo kũrakara tondũ we ũikaraga ya rumu inya ri 4 bedroom kana 5 ri ndũrĩ woka ũnjĩre ũnjakĩre tondũ nĩ wanjiguĩra tha njikaraga gacingo nona koguo ri mbara ingĩ nĩ cia Ngai nake mũthamaki gĩconoko kĩrĩa kĩmũng'etheire ri ũkorwo mbara ici nĩ cia Ngai ri nĩ athaithe Ngai amũhotanĩre na nĩkĩo ndakwĩrire kuma mweri wa gatandatũ nĩ gĩconoko kĩnene mũno na ndakwĩrire gũtirĩ ũndũ ariugaga
undu ucio andu makawenda we niwe agirirwo kwamba kumenya atiriri niĩ ni hatworanĩirwo na Ngai tondu kiundu giki urona kina andu bururi wa Kenya uyu ni roho uikurukite Ngai akaihũria andu roho akamekira roho makamena thirikari ona ni kuri mundu ungimuria umenaga thirikari niki ndangihota gugutariria anoguo ona hindi ya uhuru undu ria huragwo na riu ni maraiga kaba uhuru ri umuthi ungiuria uhuru andu wahurire uhuru niki ndangihota gutariria nona ona kuona ni kuhita ndekire atia onoguo twaga kumenya niki kina thina na bururi twina thina munene muno na ni tugacoka kwirira muno koguo njuge muthamaki ni aiteka mucemanio na atige kwamba guthikiriria atungatiri aya athikiririe muno na atige kwenda guthikiriria atongoria me hakuhi muno tondu andu ano mekumuhenia ni aiteka mucemanio kana athi hoya tu ere Ngai tu riu ni nduka mbere yaku ta muthamaki ehingirite kanyumba kana thiku igiri kana ithatu ere Ngai ni nguma haha wanjariria unjire ni atia njagirwo ni gwika na ni atia njagirwo kuga na thina uria wi bururi wa Kenya ri ungirinwo niki gutiri mundu ungienda kugia no thamaki andu makuage ona muthamaki uria turenda guthura tutiui kana andu magakua gukira uria marakuo wagirirwo kumenya atiriri thina niki na mundu agia giti gio thamaki waheo giti gio thamaki ni Ngai ri mbere wagirwo kwamba kumenya atiriri Ngai endaga atia na giti giki niki kiagirwo gukorwo bururi gitakoragwo kuo niki kiagirwo gukorwo kigongona-ini na gutikoragwo na maundu macio ni maria Sulaimani ambire gwika akienda kumenya niki ririo irio thamaki endire kwamba kumenya niki kwagirwo gukorwo nakio kwa Ngai niki bururi kwagirwo gukorwo nakio kiria Ngai we mwene endaga na gutire kwage nona riu ri angikorwo Ngai gutunengere bururi tuikare uria tukwenda ri na tutireka maundu maria Ngai arenda ri na tutiramenya maundu maria Ngai arenda nigetha tumeke na twamenya tukahuthia ri nake Ngai undu bururi-ini wake ri ni kumia ekumia guoko gwake toria omeirie Aisiraeli guoko gwake makihurwo ni Afilisti muno riu haha umenye kwina mbara he kundu kungi ndari tene kindu miaka tuge kindu 21 ngiuga atiriri tondu ndu ucio ndiraguririkanaga hwai ati ni kuri hindi igakinya mbara ya raia na thigari ni gukaumira ikundi ingi ta ithatu o andu aya aitu ri makorwo nio mararwa enye kwa enye ri ndironire kiundu kiu andu makirwa ri niguo ndiraririkani uhoro ucio ndaunathite 2021 na mundu ucio ngijuria atiriri ai wina ma andu mokanire enye kwa enyewe koguo ri ni wega hindi iria Ngai aria tukamenya Ngai ndeconoraga na mugambo wa Ngai ona andu mangigeria kuhaka giko na uge tiguo kiria Ngai andikite na kiria Ngai aheana kuhitukira roho mutheru ona ugerie kuga tiguo gutigihanika uguo tondu Ngai aragia ma na gukahanika uguo twi hamwe hari undu ungi urenda kunjura kwenda gukuria riri hihi tureciria taringi andu aria mathiururukirie president nio maramwira na president taringi gwaka kigongona ri taringi ni agukorwo akionania ta njira ya gucokerera Ngai turonire mama Dorcas akimwira mahoyaga nyamagagitioma akamwira acokerere Ngai tondu moko mena thakame hihi taringi turona ta mundu wi andu aria mamuthiururukirie nio maramundahire tuokerere Ngai kigongona nigetha bururi witu uhone wa mbere ri ona gwaka kigongona utacokereire Ngai ri wira ucio wothe ni watu ona ukorwo ndigwite Pastor Dorcas akiuga ri nima president ni agirwo kwamba gucokerera Ngai tondu mundu uyu ari muhoi mutumia wake ari muhoi ona hindi iyo mathiaga hamwe kinya mutumia wa Rigathi mutumia wake othe mariana ni mathiaga mahoya muno wathire atia na kiria giothe kianjia na mahoya gituragio ni mahoya uguo ni arerirwo uguo ni Pastor Dorcas ndakamumene aramwirire uhoro wa ma tondu angicokerera Ngai ri uria endete Ngai ri no nie Ngai nima uguo ndakwendete niguo ngukwenda ri Ngai no oke ni undu ngithi gwaka kigongona na ndu uracokerera Ngai koguo kigongona kiu ri urageria kuonia andu ta wi Ngai-ini no kiroho-ini ri uronekana nduri na Ngai nona koguo wira ucio wothe no ukorwo wi wa tuhu na nie
ndiramuhoera muno ndiramuiguira thani tondu maundu maria me mbere ni manene muno na njoke ngwire maandamano maya urona nona marikia guthira maandamano maya ni ukuona mbara cia atongoria riu icio ikwanjia raia ine ndiarua nanga kuri andu mararwirira andu aria na iri matirarua magakua horo ucio ugathira warikia guthika horo ucio ugeka atia ukariganira riu kira twerekeire na tutirathie muno ni mbara ya atongoria ni gukorwo inene na ni miena yothe mwena uria mwena uyu na maundu maya reke ngwire maya urona magekika atongoria itu memenyerere muno tondu ni kuri mundu ugathitangwo ni undu wa maundu maya na ndigwithika thiini wa thii ya kiroho maundu maya kuri andu magathitangwo namo na ni makona thina munene muno ni undu wa kiriro kiria kiriritwo ni andu na mucayo uria wina andu koguo ri mundu no onete hithite muno na mundu no onete na hinya muno na wonetwo taramenyekana ndikwenda kuga ni mwena wa thirikari kana ni mwena wa opposition kana ni naku kana uria wothe kuri no ni kuri na hindi iroka Ngai aimbũranie maundu maya na andu ni makamaka muno mwiciritie ati uyu ari mwega mukore kuri undu oi mwiciritie mwena uria ni kwega ukore kuri undu moi koguo ri kamera ya kiroho ri ya Ngai ri ni rekondete maundu maya mothe na ndaiguithika koguo na Ngai etereire kuhorere tondu maandamano maya ni ndaiguithika thiini wa thii ya kiroho ni mekuhorera na haria mekwamba kuhorera no gugucoka kugetha mbara ya atongoria aitu na ni mekwirana maundu we riu tukwanjia kugegeara ti uguo andu maragegeara ni maandamano maria meku tukwanjia kugegeara kwaria haiya niucini tondu uyu ni oi maundu mau tondu uyu niwe watumire maundu mau teterera wone na ni meguka na ni maritu ni maritu maandamano mekuhorera no ti guthira ni kuhorera no njiguaga andu makiaria uhoro wa 2027 andu matiaragia uhoro wa 2026 ni tata turauma 2025 turuge tuthi 2027 nona 2026 ni gugeko maandamano maita matatu maandamano maritu muno na maundu makagegearia andu ni makagegeara tondu gutire gweko maandamano ta maria mageko hindi koguo ri ithuĩ tũtingĩenda maandamano ithuĩ tũngĩenda bũrũri ũhone ũndũ ũrĩa mwega nĩ andũ kũhoya na njuge kũrĩ andũ onao mahakaga mũthamaki gĩko mbara yake ĩkaneneha ta rĩu mũndũ ũyũ ũraigire mũndũ akuhĩrĩria borithi kana mũthigari arathwo rĩ mũndũ ũcio rĩ atakĩrĩ rĩtwa rĩake arathũkagia na nĩ rĩa mũthamaki tondu maundu macio mekuigirira muthamaki no ni mundu niwe waria no murigo ucio ni nie ndakuithio koguo ri giconoko kiria kiho ri nikio ndaigire no giuke na njira nyingi muno na njira ciothe gutire mwena gitangiuma wona na nikio rona mundu aranyitwo ni matuhu agatuhuka kiundu tondu thirikari-ini na etikitie atiriri ndiui no umahenagia wi thirikari-ini ukona ihinda riaku taritagakinya either wehere kana uritae kana wage guthurwo mundu ngiikarire hau maragia ta mundu gutura hau ni ri gwera kubera atiriri maundu macio mareka ri giconoko ri kirio hakuhe nao maundu maria mararia ri giconoko kirio hakuhe nao tondu kaundu kau riria kararirio ri mundu ucio ri ni kararakariria andu aingi koguo karongereire marakara iguru wa marakara nona yani handu atuneo tuhoe Ngai atuhe roho wa gutuma mbara ino ithire ri na giconoko ta giki kiehere ri kwina gi spirit ya guconorithia atongoria aria athure nona aria me thirikari-ini namo nio maratuma mbara ino inenehe muno makiria koguo ri Ngai aroiguira muthamaki tha tondu no mundu na ndoyaga giti nigetha ature aruaga na andu Ngai amuhe ugi na andu aya me mbere yake ri Ngai aromukiriria turua tutu tondu ti twega njuge atiriri naguo mwena uyu ungi wa mung'ethaniro ri ndino undu ringiuga gutire mundu gikena riria urona ciana igikua tondu ciana irakua niki twina mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari
na Gen Z kuri uria irenda na wana kiangi makaumira magoka kuiya bare ndo konino niki ni twambiririe gwetha kihonia kia bururi na kihonia kia bururi na njokere ringi na ni nguga ringi na ringi kihonia kia bururi gitire guoko-ini kwa muthamaki kihonia kia bururi gitire guoko-ini wa Kindiki na undu ucio ni njokagira muno na andu ni mugoka kuririkana tondu ni tugwetha kihonia kuri andu acio kiangi kihonia kia bururi gitire guoko-ini kwa Rigathi wa Gachagua kihonia kia bururi gitire kuri Matiang'i waja nie ndeigua andu makiuga Matiang'i ni ure ndeigua Ngai akindeithia nie ndirona Matiang'i angetheirwo ni gicono nie ndirona angetheirwo ni gicono o kinene reke tukinye we reke 2027 na gikiri kunene nona andu aya othe urona kinya marauga nangi makeriro itiwe ugatuika kina we ugatuika kina na angi aria athure ni mebangite kuria nona maundu ma mothe maracoka zero na andu makamenya ni macoka zero ria Raila akehera kwiruta mothe magoka zero kinya Raila agakorwo e zero twanjie ringi kinya mwena uyu turakenerera muno ugacoka zero kwanjiriria ringi nigetha kugia thayu tondu gwathie uguo guthiite gutikagia thayu na andu aya marega mahoya ri na marega kumatha Ngai muno ri no Ngai ukumacokia thi othe na tondu ni maregete kuiguana ri agurire kinya mwena uyu turi onaguo kuri ona mbara na no mukumiona ni kumira na ni ukanjuria atiri Ngai augite atia uhoro uyu tondu ni uguka ni kuri maraiga ni Kalonzo kuri angi maraiga ni Matiang'i wetetera one mbara iria kuma tondu Raila ni arehera na nie ndiraiguithika ngona kinya magite kuiguithania ngona gutumitwo kuma mundu bururi wa nanja okia maiguithania tondu no kinya gucoko zero tondu bururi wathie uguo thiete wega na tondu one mararemwo ku balance maundu ri na maiguane ri ngoro ya Rigathi ni nyumu ya Ruto ni nyumu ya Matiang'i kuri uria hana Kalonzo nake no arahurira Wiper haria riu ri kwina thina tondu mundu areira niwe uria ungi akaiga ni ngatuika gavana uria ungi akaiga ni ithuĩ turenda muno ngatuika kina ino ni andu magaconoka muno kinya andu angi memona mung'ethaniro ite iria metereire magakora hatiri ni magaciaga tutigoko haha gutiri andu turaiga uyu niwe tukahe gavana uyu niwe tukahe kina ugakorwo gwi kuritu muno ona aria na ni kuri andu mukinya me thirikari-ini o amene muno na ni makaima thirikari-ini moke mwena uyu na ni kuri magacoka na ni kuri makaga ona makiugĩrĩrio mothe maraugĩrĩrio na kuna kiundu giguka kigarũranie maundu maya mothe kinya andu manjie kuria atiriri kai gwathie atia turoranagia ki turarũagira ki ona na gikiri kiundu kia Ngai akurehe koguo aria marona tari uri na makona ta me iguru muno ri hoyai Ngai muthi na bibe ĩyo no na kuu mbere ri kwi kiundu Ngai ageka ona Ngai ahete Rigathi biba na andu aria angi na mauti Kenya no uguo othe kuhanite tukuhoya maundu mothe makagirira na wira uria nake Rigathi arutite munene ri tondu akirutite wira munene ri ndakanaconoke tondu uru muno arute wira ucio wothe kunyitirira ruriri gutetera andu agacoka ekore ati ni ahatiririo kona-ini nie nguhoya gukagia thayu na gwakinya ihinda ria kwaraniria ri maranirie na maiguane na mbara ino ikuo ino ya Gen Z ino ni ndituma kwanja nie reke ngwire ndirakirĩrire maandamano ni mathira no nyinuke tondu nyuma mathiko Murang'a ira nie ndirecira no haha hena thina haha bypass ati ndaumira Thika Road ni uguo no ngirikia kuhituka haria kihunguro ri ngithi kwambatirira ha Kairu ri ni akuri mahiga mari tora nyanake mwena na mwena kuhituka hau no kinyo mahe kitu no kaugua one time haya ni mara kwetagia ni mara thecire kitu
road block irarĩ bara ĩyo rĩ, ya mbere ndĩraheanire 500, ndauma hau gũkinya Kimbo 5, gũkinya Kenyatta road kũhĩtũka 5, Juja 5. Noko video one time. No nginya uge. Rĩu niĩ ona ndĩrarĩaga bahati tondũ rĩrĩ Gen-Z ĩno nĩ kũrĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno maranjĩtaga Karangũ, rĩu manjĩta Karangũ rĩ ngeta mũndũ wa Ngai, rĩu ingĩgina Karangũ nĩ maina wa OGC, ndonire Karangũ rĩu ndĩrakĩrorwo aca rĩu kuma nĩ ndĩrathiĩ ngamenyekana ngerwo nĩ mũnabii witũ, rekei ahĩtũke no mũnene tũnengere kanyamũ, no matinahũra ngari yakwa. Rĩu kũrĩa rĩu ndathi ndetwo Karangũ rĩ ngetĩka ngarĩra Karangũ, ndetwo Martin wa Janeti ngarĩra Martin. Ndakwĩra bara ĩyo kuma ũguo twathiĩte ũguo rĩ, ngũthiĩ kinya Juja rĩ harĩa borithi-inĩ rĩ, no ngari yakwa na kangĩ karanyumĩte thutha, kangari kanini kararĩ gakũrũ, rĩu kau karanyumaga thutha. Rĩu ndakinya Juja ndĩrerwo rĩu ndũngĩhota kũhĩtũka wĩteithie. Niĩ rĩ reke njethe handũ ngome, niĩ ndaire na hau Juja, ndokĩra rũcinĩ ndathiĩ, niĩ ngĩthiĩ barabara ĩyo, wĩra ũrĩa ũrairio ũkĩrutwo bara ĩyo rĩ, acio ti Gen-Z nĩ mĩkora, na bũrũri ũyũ rĩu nĩ ũgĩte na mĩkora, andũ maraiya no tũraiga maũndũ mangĩ rĩ. Ta rĩu harĩa Juja ndĩronire mũtumia ũrahĩtũkĩte hau, ũrahĩtũkaga mũtungu mwerũ na kĩbeti gĩake, kĩbeti kĩranyitirwo, burana ĩranyitwo, aragucũrũrũkio, aragwa, maramũkururia, nguo ĩratarũka yothe, nguo cia thĩinĩ iratarũka, maracoka maroka. Rĩu na ngoria atĩrĩrĩ, ona biũ we ũreka gĩko kĩu either wĩ Gen-Z kana ndũrĩ Gen-Z rĩ, kana mũndũ wa kawaida rĩ, nĩ ũkora ũreka rĩ, biũ kweri no wĩtĩkĩrio nĩ thirikari wĩkage maũndũ ta macio. Mũtumia ũcio ruo rũrĩa araiguire rĩ, na maũndũ marĩa aratĩire na kĩbeti kĩu rĩ, ruo rũu no rũtũme anake acio mone wega, matingĩona nayo. Nona kũrĩa guothe tũronire gũkĩiywo, ona andũ angĩ rĩ, gwĩciria andũ nĩ gwetha methaga gwa kũiya makaga, ona andũ makiugaga Kasongo nĩ araiya, Kasongo ona akĩiyaga, andũ nĩ methaga gwa kũiya makaga. Agĩkorwo supermarket iratuagwo andũ makaiya kinya nyama, marĩage kinya nyama njĩthĩ, ona matiramenya ti hĩu. Nĩ ũndũ ũcio ũramakirie, gwĩciria angĩ matirĩ magũra nyama supermarket, gwĩciria ngane nĩ kuona monaga, gwĩciria meciragia ĩkoragwo ĩ hĩu. Rĩu rĩ andũ marathiaga nyama-inĩ, mũndũ akanjĩrĩria kũrĩa ona ndaramenya ti hĩu. Rĩu ũkarigwo bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ ũguo rĩ, bũrũri ũyũ reke ngwĩre nĩ ũkũritũha mũno, tondũ andũ arĩa mathiĩte hathara kana nĩ anake acio maratũmwo moke maiye rĩ, arĩa maramatũmire rĩ, onao ene acio maraiya rĩ, kaĩ matarĩ na ngoro ya ũmũndũ. Na njuge ona maandamano rĩu marĩa marĩ kuo rĩ, Ngai tu ambe amahorerie, ona Gen-Z itũ nĩ ambe ĩhorerie. Nona kinya kana kau karakwĩrĩire Kiambu, karakorwo nĩ rithathi nyũmba, kana kanini, ĩkorwo gũtirarĩ maandamano, muoyo wa mwana ũcio ĩna bata gũkĩra maandamano. Kwĩna njĩra ĩngĩ tũngĩgera, na nĩ ndendire andũ aya ona Gen-Z na thirikari ona mwena opposition, kĩrĩa kĩngĩhonia bũrũri witũ ti maandamano. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra ona andũ mathiĩ maandamano kũrĩ ona ikuũ, na nĩ kũrĩ andũ megũthiĩ njera, nona andũ arĩa manyitĩtwo nĩ aingĩ gũkĩra arĩa maratangatwo, na nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthiĩ njera kinya 2030 kũgĩe mũthamaki ũngĩ na ikare tamu ya mbere na ĩngĩ njera, na kĩrĩa ũrarũĩrĩra mũndũ aingĩra gĩtĩ-inĩ agakũririkana rĩngĩ. Na arĩ korwo ũndũ ũrĩa ndĩramwĩrĩte, tũtige gwĩka maandamano macio, twĩke maandamano magũthiĩ tũkuĩte Bibilia, tũthiĩ tũkĩhoyaga. Mũndũ wĩna Bibilia no ũgĩthiĩ gũkũbunja nduka yetu, ũgĩthiĩ kũiya irio ndũrakĩonekana we ndũrĩ witũ. Andũ aya marokaga na nĩ ta marathomithĩtio gũbunja supermarket ĩrabunjagwo nĩ andũ au, na supermarket ciothe iria iratiganaga na ndagĩka nini mũno, nĩ ta andũ maraitirwo nĩ marerĩtwo ithaa rĩa kũbunja, na andũ acio nĩ mathomeire, andũ acio nĩ mekwenda matuĩrio mũno acio marekaga ũguo, andũ acio manaiya kũndũ kũingĩ. Supermarket harĩa maroka makabutha kuburi
na kĩhigo na nyamũ ĩgatuĩka nĩ kuga managia kũndũ kũingĩ na andũ acio maratuaga matiraiyaga koguo maratuaga makahingũra na magathiĩ koguo nĩ andũ angĩ maraiyaga koguo kwĩna andũ marahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire njuge we kũrĩka gĩko kĩu rĩ ritho rĩa Jehova no rĩrakuona na maũndũ mau ũreka atĩ nĩgetha kuonekane ti inyuĩ mũreka ũguo nĩ arĩa maratũma kana mũtũmĩte andũ nĩgetha kuonekane tarĩ mũndũ mũna ũratũma tondũ andũ arĩa maragĩtũma andũ rĩ ĩtigũkiuga Gen Z yakiumĩra rĩ tondũ nĩ maandamano mareka rĩ we na ithe ndwagĩtũma andũ maiye nĩgetha gũtuĩke ni Gen Z nayo Gen Z ĩno rĩ mahĩtia megũcokererio ũrĩkora macokereirio rĩ tondũ Rigathĩ rĩ nĩwe thũ ya thirikari nĩwona kana ũkore nĩ macokererio mũndũ ũngĩ kana ũngĩ kana ũndũ ũcio rĩ ũthiĩ ũkuhe gĩkundi kĩa andũ niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ mwarĩria Gen Z makorwo Ngai amũteithia mama andũ arĩa makuĩte kuma mwanja gwĩka maandamano mũcũthĩrĩrie muone maandamano matirĩ mararehe kĩhonia mũtirĩ mũrona kĩrĩa mũrenda mũtirĩ mũrathikĩrĩrio nĩ mũthamaki saa ndĩrĩ ĩracenjia ndũrĩ ũraheo nyũmba iria irakwo rĩu no ndĩmwĩhoe tigai maandamano macio rĩu tũthiĩ maandamano ma gũkaĩra Ngai tũthiĩ tũkaĩre Ngai na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩwona tũngiuga nĩ gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ bũrũri ũyũ gũkorwo ũhonete no maũndũ marĩa tũreka Ngai ararakario nĩ thirikari akarakario nĩ arĩa mareka mĩrũrũngano nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka no ũndũ ũngĩ ũratũma bado Ngai arakare mũthamaki ndarumagwo koguo ona twĩ Gen Z rĩrĩa tũraruma mũthamaki na nĩnjũĩ hano mage kũnyita wega no nĩ kiugo kĩa Ngai andũ mangĩruma mũthamaki wao bũrũri ũgĩaga ng'aragu na andũ magokanĩrĩra na gũkagĩa ũitĩki wa thakame na rĩu ithuĩ tũtiratũruma mũthamaki ĩgũtina ng'aragu tũtiarumire Uhuru ĩgũtiakĩgĩire ng'aragu nginya andũ makiuga rĩu andũ nĩ mahũtire biũ Uhuru tũiguĩre tha rĩu ona mũthamaki ũrĩa ũngĩ woka rĩ akaruma oro na njĩra ĩrĩkũ no nginya twĩrute ũhoro wa kiugo kĩa Ngai mũthamaki atũhinyĩrĩria rĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ mahoya-inĩ na twathiĩ mahoya-inĩ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai mabũrũri ũyũ no ũrĩgĩa kĩhonia na niĩ ndĩramũthaitha ndĩ thĩinĩ wa roho na ngamũthaitha ta mũnabii wa Ngai na ũrĩa ndĩraigua Ngai wakwa akĩndeithia na ũndũ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩwaria ihinda inene mũno maandamano marabangwo na thikũ igĩrĩ na magekwo no ithuĩ